Gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Embu nĩkuo Shukrani Njerũ akoretwo akĩnyotora aikari kũgerera juice cia matunda iria arauga to juice ĩndĩ nĩ mũthemba wa kũrigita na kũgitĩra mwĩrĩ kumana na mĩrimũ. Kuona customer akwa arĩa aingĩ matiraga kunyua juice atĩ nienda fruits cia gũteithia for refreshment. Customer aroka barambĩra nĩna thĩna, nĩna thĩna wa gas ivu, nĩenda juice ya gũteithia kũruta gas ivu. Ũcio nĩ customer arĩa ngoragwo nĩ nao mũthenya wa mũthenya. Akambĩra vugo na thĩna wa metho, nĩenda ũthondekere juice ĩrĩa ĩngĩteithia vote kuona wega. Nĩ ũramenya kwĩna karati na maũndũ indo icio ciingĩ ũkamũmixĩra. Rũciũ rĩroka rĩngĩ akambĩra nĩ ĩrandethirie, akĩra nĩmũthondekere ya kathĩna kengĩ. Rĩu ngona nĩ outstanding, nĩ ĩramateithia yani ndingĩ compare na andũ acio engĩ marathondeka juice cia juice tu wa juice cia matunda ma kunyua kũtheri. Acokire cukuru gũthomera kothi ya mĩrĩre mĩega nĩguo ona akĩruta wĩra agakorwo na ũgĩ wa nĩkĩĩ kĩraguna mũno mĩrĩ-inĩ ya arĩa aratungatĩra. Mũno mũno nĩ monu andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma mĩrĩ. Nĩ gĩtũmi nĩona nutrition nienda bado kũrũmia vau va nutrition tondu andũ aingĩ mena thĩna ma mwĩrĩ ma arthritis, diabetes, mũndũ akorwo kwĩna thĩna wa metho rĩu and they nĩ marani trust mũno tondu I've done nĩ mwĩku nutrition as a short course tuguo ngona nĩ amateithia na nĩ agĩa feedback mbega from the customers. Tuguo bado no nĩ bado nĩ produce juice, healthy juices, na I'm still doing marketing. Tuguo no nĩ practice bado course yo mbĩkĩte, so no amende kũthiĩ na mbere na course na wĩra ũyũ ngĩthiĩ na mbere na mathomo makwa ma masters. Gĩthimi kĩa ũhotani wa wĩra wake nĩ namba ya arĩa macokaga thutha wa gũcama juice ciake na angĩ arĩa makinyagĩrwo nĩ ngumo ya wega wacio marĩ o kũraya. Ũkona customer nĩ waoka ambĩra arenda juice, yes, nĩ mwĩku nutrition, nĩ ramenya kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩramũteithia mwĩrĩ-rĩ, no nginya customer ũcio ave feedback tekwa nĩ sure tondu andu nĩ mareactaga ngũrani na maundu na fruits tofauti. Tuga customer akwa na thĩna pengine wa diabetes, na mũthondekera juice ya gũteithia diabetes, au kiambere na ilinisaidia nitengeneze ingine, so athiere wingi na wingi na wingi, tuga ngamenyaga uguo ni athondeka, it is working na kwĩ customer ũcio na kwĩ engi engi wingi. Akiavuga mbere na thĩna wa gas ivu, nĩ mũthondekere, ambere imenisaidia, ni aruta gas ringi, auke wingi nake auke nona. Riu through customer guka na gucoka na guka na guka rita rĩa kerĩ na kwĩrana nĩ kũndeithia kũmenya atĩ kĩrĩa mathondekera nĩ ũma nĩ kĩramateithia. Kĩrĩa kĩmũkenagia nĩ kwĩrũgamĩrĩra arĩ ta mũtumia na kũmenya atĩ kũgerera wĩra wake kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩrahũnwo. Mũtumia anekũria nao barĩa mũtumia ũrona mũtumia avota gũ provide family kana avota gũthũkũma gũtĩ ngucanio na akwa cikwa cikuo nĩ minimal, tondu mũtumia avota kũgĩa mbia ciake na anavota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mamwe mengĩ, family kwa mathiĩcaga wega. Mĩhĩnga ĩrĩa atũnganaga nayo arauga ndĩngĩgiria athiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ kũgerera mĩrĩre mĩega, tondũ kũiganĩra gwa customer ake no kwarabatara nĩguo athiĩ na mbere kwĩrutanĩria. Ngũthenya kwĩna mĩthĩnga andũ kũmbaria naĩ kuona manda muyu kuona takwa pengine tiga ũcũrũ nĩ nia ĩngĩ, tondu customer akwa aingĩ nĩ andũ arũme. Monaga, in fact ndimenyaga, lakini ngoraga maita marĩa mengĩ customer akwa aingĩ nĩ andũ arũme. Tuguo nĩ andũ arũme, then nĩ amarĩria ũkona nĩ tũraria mũno, nĩ tũrengĩrana. Rĩu ũkona andũ agima meciria tiga atĩ kwendia ũcũrũ na juice, nĩ na other hidden agendas. Rĩu ĩyo nĩ bado nĩ challenge nene mũno kwanji kwĩguithia andũ a gũkũ nja atĩ we ũrendia tu ũcũrũ na juice na ndwĩna maũndũ mengĩ apart from that, so ĩyo ĩgota bado ĩ challenge. Shukrani ndehocetie mũtaratara-inĩ wa mũtugo wa gwetha wĩra ũrĩa mũndũ athomera, na ũcio noguo ũtarani wake kũrĩ andũ ethĩ arĩa mararĩkia kothi itiganĩte. Twa lazima atĩ tondũ nĩ mwĩkundi ngiri thiĩ ngandĩkwo obici nĩ gwĩtĩkĩra na gwĩka maũndũ ũndũ ũcio ũrĩa ũgũgũkenia na ũka ũgetethia kuma na wĩra ũcio ũraruta, tondũ nĩ mwonu umithio wa wĩra ũyũ na no mbuge twakuthoma kũtheri na nĩguo customer nginya maki appreciate ũguo nĩrathoma nĩ mũthomu na mathondekera kĩndũ kĩega, tuguo nginya mena confidence magũka gũkũ gwakwa kũnyua juice. Ndaimongeru mathomo bado nĩeciria ũhoro wa gwĩka wĩra ũyũ internationally, ta rĩu ngathondeka juice ngateithia andũ my other places, not te Embu kũtheri. Rĩu nĩngĩmateithia atĩa? So I still need to know ĩyo know how ya ũguo nĩngĩmateithia wherever they are. No wanjie na kau kanini as long as wĩna kĩoneki, tondũ wĩna kĩoneki no kanjie na ciringi kĩbaũ, nũthiĩ ũgĩkũragia ũgĩkũragia ũgĩkũragia, mwisho mwisho ũgekora vau kwa wendete gwĩkora. Tuguo no mbuge twa nginya ũkorwo wĩna mbia nyingĩ, no wenjie wĩra wa matumbĩ 300 kana 400. Kavora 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 noguo ũthiĩ ũgĩkũragia, noguo ũrathiĩ ũkĩongera kĩoneki gĩaku. No ona akĩrutaga wĩra ndarĩ aretĩkĩra kũiga mabuku haraihu nake tondũ ũgĩ ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmatha etĩkĩtie nĩguo kũrehe ũtuganu wĩra-inĩ wake, tondũ biacara ta ĩno yake no irakunũka kũndũ gũtiganĩte. Niĩ mbĩkĩte BCom na ndutiga rĩu kũrĩkia campus na graduated na first class. I was the best na the best in my faculty, and beside all that nĩnavotire kwĩtĩkĩra to ũguo naumire nja ndiona ndiacceptwa wega nĩ the society, like kũgĩa mawĩra, tondũ mũndũ wa campus arotaga ũrĩa ũkũrĩkia ũgĩe wĩra mbangi, ũgĩe ngari, ũgĩe family, but ũguo twarĩkire tũtiakora maũndũ mau mothe tweriragĩria. Toguo na ũkangĩkora maũndũ mau rĩrĩa timo nakorire ngĩnaga rĩu nĩ manjia from zero, mbike biashara nĩkũrie akwa wĩra nĩũkanĩra ũkĩti nĩkũ biashara rĩ nĩ ngathiĩ rĩcio my campus na nĩmere matikarorie mũno atĩ marĩkie cukuru mauke mandĩkwe, nĩ magerie ana kuma rĩ campus macarie ideas, kosi yo mũndũ areka nĩagerie kaũndũ angĩvota gwĩka na kosi yo yake anji gwĩkũria ai campus bete marauma campus akona ai kumbe yani maisha makwa mai mavuthu gwĩ gwĩtĩkĩra titaturugu twakorirwe maisha mai magĩtũreka twĩ twarĩkia cukuru. Rĩu mũndũ etĩkĩra from i campus akona nauma nja akahota gwĩka kaũndũ gake 1 2 3 akanathiĩ na mbere na maisha. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Shukran Njerũ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.